Karibu sana mwiroreri thiini wa Kikuyu Star TV guku tugikiuga ni kwa njata ya ruriri imwe kwa mwiroreri wa Kikuyu Star TV reke tugikorwo tugitengera kure nyenda-ini cia ukinyaniria niguo tugikorwo tukirora ni maundu mariko magithiete na mbere gugikorwo makiariririo kuria kana maundu maria maragithie na mbere gugikorwo magitrend kuria mwena-ini wa online. Na riu ri thutha wa gugikorwo rwimbo rwa mundu uikeneta Samidoh o hamwe na Joyce wa mama agugikorwo rugietereirwo gwa kahinda karaihu muno ri riu finally ni rukirikitie gugikorwo rukirekereirio haria YouTube channel-ini ya mundu uikeneta Samidoh, na agikorwo ugikoragwo ukiri fan wa Joyce wa mama rwimbo o ruru no urukore kuria channel-ini ya Joyce wa mama rwimbo ruria rwikeni wendo witu. No riu uhoro ndukiri haria kuona ati thengia wa gwituika ati rwimbo ruru Kenya ingi ni magithiete na mbere gugikorwo makirukenereire muno tondu magikiugite ati ni rwimbo mwaki hakiri Kenya aria matagitikitie ati ndugu ya mundu ugikeneta Samidoh o hamwe na Joyce wa mama magikiugite ati kwahota guituika ati hakiri kaundu karagethire na mbere kuria mwena-ini wa Europe. Nguririkanie mundu uguto Samidoh o hamwe na Joyce wa mama marakiri na show hamwe kuria mwena-ini wa Europe. Koguo andu magagikiuga atiriri kuringana na uria area marakiri hamwe kuria mwena-ini wa Europe na ningi maragicoka na maragikorwo makirekereria rwimbo magagikiuga ati Samidoh na Joyce wa mama kwahota gwituika ati eri ai makiri na kaundu. Na ngiguthomera comment imwe kuma haria mwena-ini wa Facebook page-ini ya Joyce wa mama haria wa mama arakiandikite agaikiuga atiriri unataka peaceful relationship na mlikutana kwa maandamano Samidoh wendo witu umite kuraya. Na hau thiri agaikorwo agikitie gabica gathaka muno makihimbaneirie na Samidoh. No riu ri na macambikiri marakiyumirie na njira nene gugikorwo magikiuga ati maundu maya kwahota gwituika ati ti uri andu maragikorwo makimona. Umwe wao ri ni Eve Mercy Nongari page original. Umwe wao ni Eve Mercy haria akikiandikite atiriri Karash ni ukuona uria ukuona maciaro ma Europe tour riu ningi Gwakia team Joyce, we are proud of you our sons and daughters of the mountain. Wakale wakikimbilia Kenya na sisi tuko na watu wa talent. Congratulations. Ocio ni mundu ugutwo Eve Mercy haria akikionanitie ati ndagitikitie muno thabari ya mundu ugutwo Samidoh makiri na Joyce wa mama kuria mwena-ini wa Europe. Na gaikira Karash uria ni mwendo wa Joyce wa mama ati akuona uria atari ona kuona ati Samidoh agikoragwo akiuma mwaki wa buru. No kuma guku kwa Kikuyu Star TV kiuria kire tugikiri nakio ni giki we urakiona ta ndugu ino ya Samidoh o hamwe na Joyce wa mama ngina magaikorwo magikiruta rwimbo tari ndugu genuine kana he kaundu kahithanie twandikira haria thiini wa comment section uria urakiona ndugu ino ya eri aya ngina kahinda kangiri guku ni kwa Kikuyu Star TV.